Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ rũcinĩ rwega thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Bahati etagwo Kimani wa Ngũnjiri nĩ mheshimiwa mũkoretwo mũkĩmwĩtia na njĩra nene mũkauga atĩ no mũhaka mũngĩenda akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ twagĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩria nake maũndũ matiganĩte na mheshimiwa maũndũ megiĩ ungumania nĩ makoretwo marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩonania na njĩra nene mũno makĩria hihi we kũringana na mũrũgamo waku hana ta mũtongoria maũndũ maya megiĩ ungumania ũkoretwo ũkĩmona na njĩra hana atĩa? Reka gũtarĩrie wega mũno na ũria kĩũria kĩega mũno. Nĩguo. Tarĩ ũhoro ũratuĩka wa ndemu rĩ. Iria cia Kimwere na ro. Nĩ ũhoro wa mapiũ. Nĩguo. Na andũ aitũ mũthikĩrĩrie. Ndamũthaitha. Na mũcarie watho ũgĩte. Negotiation iyo yarĩ between the president wa Italy. Nĩguo. Na Uhuru Muigai wa Kenya. Nema. Nĩo masainire agreement. Masainire rĩ. Kũrĩ procedure thiago ya procurement. Ni contract igagitendo mundu agagitenda mundu akariatenda yo niguo mundu agagitenda ri condition ni ikoragwo ciho ri no makaige body ni undu agusekuwa becha ya thirikari no maige body no makaige insurance no makaige rokeria ni bengi yaku equivalence na wero ya thigwekate kuruta nigetha riri o protect becha cia thirikari ungenengerwo we to mundu akeneanagwo neagwo 10% cia kwambĩrĩria hebya chitagwo mobilization fee sheria-inĩ yo nĩ neanagwo mundu akanewe contractor mundu aneyo no igwe ruticia gitarĩria ũrĩa mbeca icio ciothe ciathire nĩguo wa mbere gũtirĩ mbeca ingiuma treasury ona milioni 500 nema itahũtũkĩtio nĩ cabinet ĩrĩa ikaragĩrwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mena deputy na ministers minister ũkaga kapendekeza niĩ wĩra ũrĩa wa ndemu na kĩrĩ nĩ ũtendetwo no gegekwo ABCD koguo ndĩrenda mbeca akahũtũkĩrio no makaheane condition ahũtũkĩrio cabinet ikona maũndũ mothe nĩ mega wana yo mbeca rĩ athiĩ kũruta rĩ angĩkorwo he mahĩtia monekete rĩ nĩ tũtige siasa na ndamuhoya mbere ya mwathani tũtige siasa angĩkorwo nĩ anairwo mbeca na sheria rĩ ũrĩa ciagĩrĩire rĩ agĩthiĩ gĩtuĩka kambuni ĩyo nĩ yaharire rĩ then thirikari ndĩtete mbeca cirio hena body hena insurance hena bengi hena guarantee gĩtiguo ũgũtĩ mbeca ciũrĩte ũngĩneo mbeca na kũringana na contract condition na board mothe ũthiĩ wĩke ũndũ ũngĩ na mbeca icio tondũ andũ maneka makahara mageka ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ gũthiĩ handũ thirikari irokĩra ũngĩthiĩ he mũndũ kana wĩke ũrĩa ũkwenda kana ũgũre indo ingĩ tofauti rĩ icio nĩ ũhoro waku we mwenyewe rĩu ũngĩrora ngathĩti imwe ĩrekĩra Standard ĩgekĩra ũguo ĩgekĩra andũ a deputy president atĩ 21 billion mũnene wanga wa deputy president magekĩra wothe acio tio cabinet na thutha wa ũguo nginya kĩnuti ũmũthĩ ndaratuonia kĩmeka kĩrĩa mũndũ ũrĩa atĩte no nĩ Cherioti tondũ nĩwe kĩ nĩwe minister treasury which is the right direction ugwekite tondũ agire kwa explain mũndũ ũrĩkũ nĩ mũndũ ũyũ no rĩu rĩ na nĩ ngũmũhoya na ndamwĩra ũguo nĩ mũkandirika na mũthenya ũmwe ũrĩa kĩnuti arekire gũthi kũnyita andũ kambuni ĩyo yugĩte nĩ ara na ĩgacaria kambuni ĩgĩkũme subcontract agathi kũhingĩrĩria indo ciao na kũhinga bengi ciao rĩ let me tell you nĩ interview na contract nĩ ũndũ wa siasa he procedure thirikari ĩngĩagerire igikinyira mbeca cio kana igikanju nigetha heo mbeca itao cirio hori bengi rihe tondũ ciagituka itina thikwa ciathire bengi rihe nigetha mahe mundu ungi riu ni wathi wa muhingiriria that means watonya politically no gutuma mundu ucio internationally ni agathita thirikari ya Kenya na sheria yugite akari ya mbeca iria wothe contract yo waita maigana twina inyu haha ngai andeithie ni tukaririkana rimwe haha twina inyu topic-inĩ ino mukiuga atiriri thirikari na tondũ igoti-inĩ nĩ rekate nĩ rahotwo nĩ gukiuga atiriri mbeca icio ikĩheanwo kũrĩa rĩ president wa Kenya Uhuru na wa Italy no gũgĩcenjirie gũtuĩke atiriri kĩnuti nake ekĩrwo handũ arĩcainaga guarantee ya mbeca irĩkũ nĩgetha akĩmonte mbeca irĩkũ tondũ wagĩrĩire gũtonya tu if any offense is committed no angĩkorwo nĩ civil na cira nĩ wathiĩ no thirikari ndĩrucĩte no rĩu nĩyendetie ũndũ ũcio
akenda kuhaka Karegini okay akenda kuhaka Ruto nigetha kuonekana andu acio no ndu wa 2022 tikiru kingi ungumania oroka na uteti ni uteti tatu riri my brother no ungigiria investigation iko gutire kamanda mahetwo mbeca mathiruke tu makiuga ati kuri andu marangiria investigation no ugiritie na no ungigiria giceria ona andu mangiaria na no ungigiria giceria but andu marauga atiriri procedure ni rumirirwo uri yagirire ungirwa mbeca yatuka ciitwo guku ri he mundu mugiri gatheti ugirathi gikiraga ri ni bururi witu wa Kenya turathukia okay na ritwa kana niki no ngi invest guku riu gutire tondu gwetuka mbeca icio ciothe ri ni kuhiu ko ni gwetuka atiriri Uhuru ndarutaga wira in the other way tondu iko kwi mbeca ciitu cia muthemba ta ucio ri ari ku mbeca icio kiigu koguo ri megucoka mamwake ndoro na iko ndauga atiriri siasa itige gutonyia uhoro wa corruption okay mundu ni atwirio na DCI atige statement ni atugeage statement yakinya mundu igotini ndakinya ngani wangani igotini ni undu wa kuiya mbeca cigana ona no ngorwa guku na niguo rigerete muno nyamu ici cia kiriari cia gatheti ri endete muno ri information ino iraumeta ije investigation na magatua ni ngani yari yumete ku okay this is why we are denying we are saying this is a political issue and it's a political statement na tutikora pro yitoro kogu Jubilee ne rutete wira okay munene muno makiria ona igwa ndo makedi nae na tukerega rimwe ni marakara ma siasa iriku ici cia Raila Odinga cia handshake nikiri handshake ino ri ithueri Uhuru tuwe mwene Jubilee negwa Uhuru ni chairman deputy wake ni Ruto na akenda ina power mena president andu are mathurire Jubilee wa jikuri ni mari merwo wega kana mageto kana ithu tugetwo ithui tukerwo turenda gwika ABCD kiama nikire gaikarathi tuhaicire bathi gitutonyie giturehe guku na Jubilee umuthi waji kukuri ari uri atwire kura mashinani ndari kiama ndari post ya geria kokwe post cia kwaria waji kunageraria kuria no ri waji ku twabudi na ile tukioya giti second twi mahoya kuria Naikuru Fara Stadium president wa tutongoririe tukiuga Ngai ni twakuhoya tutiagite kuhutania na andu aya tukihoya kura na tukarumana na tugeka maundu maria mangi turekere ni twakuhoya ithuothe bunge mehau othe na Kenya yothe uturekere na tungigacinda Ngai tithwe tukeona niwe tukona twagire kuona Ngai tugite tugucokeria Ngai ngatho tutiathire ndukana henie Ngai that's where maybe we are going wrong in the problem yes wow yes Mheshimiwa mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni umwe wa aria makoretwo makiuga ati no eguthie na mbere na kuhitana na ngukumio na njira iria yagirire na gutie mundu egukorwo agitiga na mbere kana thutha mundu wothe wakorwo akinyitikana na ungumania no mwaka akorwo akirwa nake hihi mieri no ya Uhuru Muigai wa Kenyatta uramiorera na njira hana atia ti uru korwa na oro wa corruption no makerwo nayo no ni tumenyerere gakinya handu waji kwa ugi atiriri corruption ino ri murenda tumiambiririe kumari nwanyita waji kwa ngiuria corruption ino ri murenda tumiambiririe kumari tutwika tukumurutia mwaka uriku ni 63 ndikana muthenya uriku reka ngwire nugu yona gocundu kweri enge muti iguru no yo ndiyona gaiki ejunuku let me tell you oni horo wagire kuhandoro na njira iria yagire ine soba mana tucire kariri roke kumwira gwe corruption ngirari we president kataramenya kataga cheno yothe reko ni yakumuthukiria record yake retirement yake na agenda fori iko achivikate mundu uyu okite kuvurugana gwikate na guthukia ndaigwa kwere mundu mugo fiu yes the corruption korwa na yori it is no problem no mundu uyu and I want to go on the track record reka gwire history re ndithamaga umuthi ndoka guku kwanyu na ndia kwaria mbere ino onege oka miaka milioni imwe history ne kauga ngojiri ari guku na ngojiri ari yeciugo iriko ari yeciugo that history koguo ri Leila ni atige uturehe rondu ungituma turigano na history yake we know his history na kure umite twikano ari uka akiburuga kanu agitiga othe ne haragania gutiri handu atonyaga atigirwo kiama ni ithe akiharagania kiama kiu
agithie DP agitika kama kile kile yake gĩithe agĩkorwo nginya nĩ tũiguaga atĩ nginya ithe nĩ makaranagia rĩ akamũrona wĩ baba ũhoro wa siasa ndũkanjĩre rĩ reka ngwĩre Kĩmbu gĩtirĩ gĩathirwo nĩguo nĩ mũgũgũ kwakĩo nĩguo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka tũkĩra Mheshimiwa Kĩmani wa Ngonjiri kuma kũrĩa mwena wa Bahati nĩ mũmbunge wa mwena ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka ũngĩkorwo wĩna kĩũria no wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbũgũ 729 kĩbũgũ 311 Mheshimiwa Ng'aragu nĩ rathiĩ na mbere na kwĩyonania na kwĩyumĩria thĩinĩ wa matũra matiganĩte mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Turkana na Baringo oro ndũmwe na matũra mangĩ na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrĩra mũno makĩria tondũ kũrĩa gĩtuĩka kũrĩ andũ amwe makoretwo marĩ agũkua na angĩ nĩ makoretwo makĩhũra mũno thirikari makiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmaĩrĩria mũno makĩria harĩ kũhana ngukumio na ũhoro wĩgiĩ Ng'aragu hihi we ũhana ta mũtongoria thirikari nĩ ĩmaĩrĩirie kana nĩ atĩa ĩkĩte gũtigĩra atĩ andũ aya nĩ makorwo makĩhonoka na Ng'aragu reka nyambe njuge atĩrĩrĩ o mwaka nĩguo Turkana na Baringo nĩ koragwo na Ng'aragu okay na thirikari nĩ koragwo ĩbangĩte ona thirikari no ĩbangĩte kũheana irio kwaga maũndũ macio na nĩ marĩ mbeca cia emergency thirikari no ndĩrakũria atĩrĩrĩ atongoria aku rĩ makoretwo magĩka atĩa tawa korwo nĩ Turkana kana ũthiĩ ogo nĩ Pokoti kwĩna governor nĩguo kwĩna MP nĩguo ekuo kana tiguo nĩma makoretwo magĩka atĩa makoretwo makĩrũa kũraga na magĩtunyana ng'ombe ĩyo nĩ culture yao matiamenya nĩ gũka Ng'aragu nĩ mamenya nĩ gũka Ng'aragu no tondũ culture yao ndũngĩmacenjia nĩ kũiyana na kũragana rĩu nĩ matiga kũragana rĩu mambe monanie thirikari rĩ nĩ remetwo gwĩka atĩa kũmahe irio na ti thirikari nene hoguo nĩo mena thĩna koguo rĩ ithuĩ gũkũ rĩ gwitũ central rĩ nĩguo na gwitũ Naikuru county rĩ ũrenda uge gũtĩ Ng'aragu ekuo ta Murang'a kwĩna Ng'aragu right now no gavana wa iria rĩ nĩ ebangĩte mena atongoria kũu makamenya ũrĩa mekũpacu thirikari na ũrĩa gũgwĩka atĩa andũ mekũheo irio Murang'a is a very dry area, some areas kũmwe nĩ kũmũ mũno nĩ kwa igua no mangĩ iria kenegana nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa iria no ũkarora andũ aya atĩrĩrĩ matũraga matũhatagĩrĩria Turkana mĩaka 55 rĩ twatũmaheaga irio na maĩ na indo ciothe nĩ ũroma mararũa 25% maheagwo mbeca cia maguta nĩ maraheirwo Mwangi wa iria rĩa haha ũhoro wa maĩ rĩ makirehe thina iyo nĩ haro nginya president aka interview nayo makarwo horo wa maĩ koguo kiuria yakwa igoka atĩrĩrĩ ũngĩũria wega rĩ andũ acio rĩ Turkana rĩ wĩ mũhaka-inĩ wa Gĩtarĩ mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru andũ marĩte raini na marori makĩaga gwa kwendia mbembe thirikari ikiuga ndĩ na mbeca nĩ ĩgũrĩte kĩ na no kũcio gĩtuĩka nĩ mũũgĩ na aheo birioni 12 rĩ na ageraga kũu na ngari Gĩtarĩ gĩthiũka akona lori ciarĩte raini rĩ ciĩna irio rĩ ko nĩ mũndũ wendete andũ ake tiganda yake rĩ arĩgire gũthondeka silos nĩkĩ agũre mbembe rĩa ciĩ raithi ona rĩu mbembe irio kũ Gĩtarĩ nĩ kwagĩraga wa gũthiĩ tondũ thirikari nĩ ĩmetwo nĩ kũgũra tondũ nĩciokire igĩũka nyingĩ no njĩra ya gũkora thirikari yake yagire kũgũra mbembe atĩa ĩharĩrie no tondũ rĩu andĩki a mohoro nao na ndigũkiuga inyuĩ kwĩmenete mũcene mũno tondũ matirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩendia no mendige propaganda na maheni gwĩthondeka rĩtwa na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ use more media we are going to support you because you talk the truth no media ici nene nĩ cia kũrĩa na weka corruption tondũ mahũra ũguo nĩgetha rĩrĩ maheo contract nĩ thirikari ite kora thirikari mũno makako is that not corruption now we know that's what's happening ukona mambia gutangatha maũndũ maingĩ mũno ma thirikari makĩreagwo ukona mari ndiucio rwake wakũhũra thirikari koguo rĩ nĩ gwetha maretha kĩ na nĩkĩo tugĩte atĩ angĩkorwo kũrĩ ũndũ Uhuru Muigai Kenyatta ekire mwega mena Ruto nĩ kũhũtũkia media ikorwo freedom na ikorwo ciĩ nyingĩ ndĩrenda gũkora my brother kono iria cia itonga icio tondũ nyamũ icio no ciao nyamũ icio nĩ ciao ti cia andũ angĩ kono icio ciĩkuo umuthi tũngĩrĩa thiru tondũ nĩ watongoria nĩo mena media icio nĩ ciao nĩo mena siasa nĩo mena gũtuĩka ma president o enyewe koguo Ng'aragu rĩ nĩ mahandle na njĩra ĩngĩ na meharĩrie tondũ o mwaka nĩ ũkoragwo na kĩ kwĩna Ng'aragu reka ngwĩre Mũgĩkũyũ rĩ nĩ amenyaga nĩ gũka Ng'aragu etagwo ya Gathano nĩguo mekaga atĩa
tau nä mamenyaga no marä nginya marä mbegå manyitaga mbembe ĩkonũrwo ĩgacurio harĩa itara-inĩ ndogo-inĩ ĩkagĩa na ndogo ĩkarũra nĩgetha tũnang'aragu ĩngĩigua mĩrũri ndũngĩrĩa mbegũ ĩkũ ndũngĩmĩrĩa mbegũ ĩyo andũ nĩ mebange nĩ matige kuona mũgĩkũyũ nĩ kwĩbanga ebangaga ti kuga ndarĩ mathĩna mathĩna maingĩ mũno no mũgĩkũyũ nahotaga kwĩbanga maũndũ make koguo ũhoro wa ng'aragu rĩ nĩ ũtige gũtonyio rĩu ũteti mũingĩ thirikari ĩna mbeca ĩna irio na nĩ ĩgũtwara kĩ no andũ acio mareka ũguo rĩ matiramenya thirikari ĩramahe no marahũra tũgũra ruta kũu rĩ nĩti matihahũra Baringo rĩ mahũra thirikari ya Uhuru Turukana rĩ nĩ yakũhũra thirikari ya Uhuru no kwagĩa thĩna no marĩhanyũka gwĩkĩ gwĩ thirikari na president na deputy nĩ mabangĩte ningĩ propaganda ici cia andũ gũkua rĩ tĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu rĩ I also disagree hau ona nĩ ũreganĩte na gũtuĩka atĩ andũ nĩ makoretwo magĩkua acio matũraga makuaga mathĩna mao rĩ na mĩrimũ rĩ ona gwitũ cena ũkonga nĩ magĩkuaga ũhoro ũcio ũtũraga kuo nĩ rĩu media iria irenda kuonania nĩgetha iheo reward no gũthũkia maũndũ mothe gũthũkia iheo reward nĩcio nĩ ciamũrĩkire ũhoro wa ng'aragu wake na no ũkora makorwo mena kĩ menaguo let me tell you andũ acio matũraga makuaga kaĩ makuona mweri ũmwe makuona mweri ũmwe aca these people have been dying na mĩrimũ ĩkoretwo ĩkĩ no ĩtuĩke party ya kũhatĩrĩria no matige kuga atĩ it is 100% nĩ ũndũ wa ng'aragu second Turukana ĩraumire maĩ maratuĩkanga thĩinĩ wa Kenya maĩ ma Turukana no matũbindi ithuothe nĩ ũrĩa me maingĩ nĩma memega iria rĩa Turukana rĩ hau what is the governor doing in the leadership yaku tiga mũcene wa ng'ang'ang'a wa Kanuari wa kũhũra thirikari na mbunge matonya nĩ kakaka ũngĩmona makĩaria makiuga andũ ao maumĩre barabara mahingĩrĩrie ngari meke atĩa rĩ but they are not doing the structure on the ground na ikiona mũgĩkũwe different na ciaca ciake tondũ rĩu ongo nĩ ni ndarĩkiwa ndeka nyumĩria Naikuru rũcinĩ nĩ ngũcoka gwakwa Naikuru ndĩna kang'ombe gakwa ndĩna tũĩ twakwa ndĩna kĩrĩa kĩngĩ koguo nĩ ngũnyitanĩra na andũ acio mathĩna andũ aya mathuna matũraga Nairobi andũ aya maheagwo mileage kĩndũ 1.9 1.8 million mileage na they don't go home matũraga Nairobi rĩu moka kumagathũkio nĩ mbeca irĩkũ icio nĩ mbeca icio rĩu wĩra wao nĩ manegene monekane media-inĩ no ti serious gũteithia andũ ao andũ nĩ metĩkĩre gũkua jukumu yao thirikari nene iho ona mecirie gũkua jukumu ciao ta governor na kĩ mbeca icio ithiaga kũ bilioni 12 nĩkĩ mareaga metha-inĩ na nĩkĩo tũrauga he andũ rĩkinya rĩu na gĩkũyũ metĩkĩre kwaria na njumbe ĩkũ metĩkĩre kwaria he andũ rĩkinya tuge atĩrĩrĩ treasury twĩkĩrĩre mũbango na tũtũkĩceria ĩyo o mũndũ kĩrĩa arehe metha-inĩ rĩ akagaĩrwo na percent iria arehe metha-inĩ tũgũtũra tũthinagio nĩ tũrĩa nĩme na gũtirĩ ũrĩa marutaga na thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkũyũ gwatharũka tũkĩra Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rũrĩa tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkũyũ gwatharũka nĩ wakĩiguĩra maũndũ marĩa agĩkorwo akĩaria nĩma mũtongoria ũyũ nĩ mũtongoria ũkoretwo ũrĩ na igweta nĩ mũtongoria ũkoretwo ũkĩrorwo mũno makĩria tondũ mĩario ĩrĩa akoragwo akĩaria nĩ mĩario ya gwĩteithia mũingĩ Mheshimiwa tũkĩrĩkĩrĩria nĩ wega ũkorwo ũkĩrora kamera ĩno ũkorwo ũkĩaranĩria na mũingĩ nĩma motaro maku nĩ makorwo magĩteithia mũkenya oro ũndũ ũmwe na Wanjikũ ũkorwo ũkĩaria na Wanjikũ hihi ndũngĩkĩaga kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩmwĩra reke nyambe heane statement ĩmwe ya Wanjikũ nĩguo gĩkorwo ciaca citũ rĩ ithuĩ ndĩ ũmwe rĩ nĩguo tithi tũraga gĩkũyũ kũrĩa gĩathiĩ nĩ gĩkũyũ gĩtũraga kũrĩa gĩgũthiĩ tũkamauma thutha nĩguo no ngĩregana nao kũrĩa marathiĩ ndũngĩona kura nĩma koguo nĩtige gũthondeka thĩ handũ tũigĩte kura mũndũ mũna aigĩte kura atĩ nĩ akaneana mũndũ ũgatuĩka kĩ ũgatuĩka president ithuĩ tũkauma Wanjikũ thutha kũrĩa agatũria nĩ kwĩkĩtere tũgathiĩ tondũ Wanjikũ ti mũkĩgu ndauga ena maitho nena kĩ ena matu koguo rĩ tũtige ciaca nyingĩ na nĩ njũĩ andũ amwe Central ona njumbe nĩ matangĩenda kwaria mũno no nĩ njũĩ ngoro yao harĩa rĩ niĩ thiĩte na gũkũ ndani na gũkũ Kiambu Harambee kanitha na kũu Independent na nĩ njũĩ feeling ĩrĩa ĩkuo na ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo rĩ tũheane kanya gaka tũhũre ciaca no tũmenye Wanjikũ nĩ ũĩ kũrĩa geka atĩa imagine ruo rwariho andũ amarumaga Uhuru nginya makauga aciarirwo ndingĩgweta kiugo kĩu nĩ ũya babu ino ũrĩa maugire marĩ kuo njohora marumaga Uhuru rĩrĩ ũrĩa marumaga Uhuru ciugo iria ciothe kwenda ũmũthĩ hau nĩ tũkũigĩrĩra mwĩhoko witũ aca
nitwitikia ati niguo nitukuruta na moko maitu na nituguthijira yagirire okay na njuga Wanjiku hari ari ni ugatura kwa twekate tukarora no mukuti mukigu ni ari maitho na iki ni ari matu ithu tukwenda ari atandu ari Rift Valley kwaja mumenye twikare na thayo gwitu niguo twirimire twikire maundu maria mangi twendoreti twikuria kungi guothe twikirisho twikuria kungi na ni tutongoretie biashara ku nima biashara guothe ugirwo muthi uyu ri kamanda maundu maria ngiraria ri ni magirogoni ni athirire nima utire kindu niguo duka ciothe ni kuingu ingitu niguo uthie ngara utire kindu uthie gikomba gitujengeraria ticio cia muceneneko wa 2022 wa horo wa corruption niguo angiraria horo wa andu angara ri gikomba na kuu ndagweta ri meguteithika atia niki giathire uru gugituika indo icio ni cieka ati ni mahingiririo ndirarega kwi mundu kwa ati fake goods but you see fake goods mundu agurite andu aitu magurire makanyita na andu ta 20 makagura indo icio magoka guku ndenda gukwira andu aa wonaga hookers mathia makoya indo he mundu ucio notari mbeca aria matrustitwo cia ngiri ithano ugathi ukendia waini ugacokia faida na iria watigaria andu acio ri maga wira haria turorete tuko tuna thina mwingi muno makiria ni turore umuthi Kakamega turamahete Mumia turamahete last parliament billion imwe yaigwa twacoka twamahe bilioni 2 umuthi uri kiujuria ugira atiriri ni twamaheo 2.6 billion na ikuheanwo direct kwi pharmacy kiuria kwa igo katiriri igoti riakwa riathi gwi kundu kambuni ifirite ndihe mundu direct ni undu wake kahua keho nikarihu macani meho mararihu shule ici ciogire kwaririria umuthi uyu uri iria njari horo iria taunira kura njagi uria kuri irio muthi ni rihingo ya kiangasi iria riri ya shokathi bei leo mge 35 leo kinya 28 na kuma ile kinya 20 niri iria riri ya kuhingo ya kiria aikona ni gwite oguo ebu ya ura muri mire uda na kire kiro keiria ni undu waki gwi kambuni Uganda irathondeka iria ria mutu yathondeka ni yanene guku rikarehwo guku rikahura market murimi agathira woraga murimi kweli pio mbere ya Ngai woraga murimi pio kimenyaga wa murehere iria ria mutu teguteithia mwana wake niguithie bei yake bebe ni ciagire kugurwo murimi ya ni athira murimi ni athira icio nicio ciugo cia kwa cia mwico ingiuga twari horo ama na manega turekereria tuko twiki tuko twi free na andu matige guoya na kwenderio guoya ri tutikwenderio guoya acha tikahinda ga kwenderio guoya wa kahinda acha tutigetikane na kwenderio no ni kwenderio guoya kwenderio ma no guthie na mbere na kurwira Wanjiku kumurwira muno na ndojo mathi na ukoma kainga tumakanithe magithikura siasa tutigotukania kanitha na siasa ni meke micemanio nigire ure mbere marakoragwo meko deputy president no juge akoretwo throughout harambini na mundu aikia harambi no ukiaria no kwenda wekate ukihingura project no ari wekate ni mathi mahingura ma project kana meka maundu no ti makuanete umwe manete tatu popitwana mathi ugo gwetha kanitha ndaigwe ona netho ni hana ate mathi kanitha yore maigatu mathi gucaria kanitha ingi hakui meke siasa that one it is not acceptable no Wanjiku ucio okoro githema no gukai Wanjiku okoro akirora andu aria maruta macio exactly na turore andu itu meguteithika ati yes mweshimwa wagicoka kuria mwena wa Bahati uthi umageithie muno makiria no kimere magithiage na mbere na kurorera Gikuyu TV muno reka nyambe kwa shwe kindu kimwe and I want to tell the listeners makiria riu ni ndahama kuria guothe nkoragwo thengio riu ni koragwo Gikuyu kabisa na tuguthoka na program ria ndiukaga nigetha tuhe andu itu horo wa ma tandu Gikuyu TV iraria uhoro wa ma uria ndimithimite ngamenya so I have shifted my loyal anywhere else leo guku nikuo ndikoragwo kabisa thengio muno mweshimwa ndakena tukimana mweshimwa Kimani wa Ngonjiri kuma kuria thiini wa county ya Naikuru kuria mwena wa Bahati nwe tukiuma nake rucini rwo mothe ungikorwo na kiuria na ndege gikorwo gikimukinyira rwega gukorwo gituma ndumiriri yaku kugera kifogo 728 kifogo 311 yuma tafarira ya Gikuyu gwathereruka haria hothe ungikorwo ri urokigia na mahinda mega nake mwene nyaga arogithie na mbere na ukugitira urokigia na mahinda mega. Bye bye. Thank you, Mono Mweshimwa. Thank you, Mono. Thank you.